Twi county ya Fort Hall 021 goko thiini wa Murang'a tugacokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tukwendete muno ni undu wa gwĩtĩkĩra gũtuaga Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na tabarĩra ya kĩrathana na bemwe nikĩo twĩ haha rũcinĩ tukaga kũrĩ we o rũcinĩ kumagia rĩrĩa riũa rĩrathire nginyagia rĩrĩa imerere itĩka tũgũkorwo twĩ nawe haha bumper kwa bumper tũkũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa bũrũri waku tũgakenanĩra twĩ hamwe tũkarĩranĩra twĩ hamwe tũgekĩrana muoyo oro ũguo na nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha o rũcinĩ twĩ na Ngeci wa Kariũki tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku na twĩ haha twĩ na mũcimu wa gũkũ kĩharo mũcimu njuge tu mũthuri hau ndigũkorwo ngĩogomia Gĩkũyũ mũthuri mũnini there you go mũthuri mũnini ndĩndĩ nyoro mũthuri mwanake ndĩndĩ nyoro twĩ na Waithĩra na twĩ na rĩu mũthuri Wakiama BMG Njogo na Waruthi thengio muno ni undu wa koroka rũcinĩ twaranĩrie he maũndũ ndĩrenda twambe tũhutĩrĩrie maũndũ ma Murang'a kamũira tũingĩrĩte maũndũ megiĩ 2022 na siasa iria irathiĩ na mbere na kũhiũhia ngwatĩro thĩinĩ wa bũrũri nurses ihinda rĩrĩ manathi no mathiĩte na mbere na mũgomo wao gũkũ thĩinĩ wa Murang'a rĩ manathi nĩ macokete wĩra kanyanjĩrĩria nawe mwes manathi nĩ macokete wĩra kana kũrathiĩ atĩa gũkũ Murang'a wakoni ndironete wega ona korwo mwena ũcio ti witũ mũno no wa county government no ndũĩrwo mũikari wa gũkũ ndironete ta rĩo arĩa amwe makwambĩrĩria mũgomo ti amwe marambĩrĩirie nĩ amwe makwambĩrĩria nĩguo ndironete ndũmĩrĩri no ngwenda kwaria generally njuge ũgima wa mwĩrĩ niĩ kwa mawoni makwa nĩnyonaga nĩ twateng'erire kũ devolve wa mbere nĩ tondũ ũngĩrora wakorwo nĩ tohoro wa kwandĩka arigitani na matransfer na nginya ndagĩtarĩ na nurses atĩ mũndũ akiuma Murang'a wĩra wa nurse kana wĩra wa ndagĩtarĩ athiĩ Kiambu ahanaga ta athiĩ bũrũri ũngĩ kwandĩkwo no nginya ũtige gũkũ ũthiĩ na gũkũ ningĩ wakĩrora maũndũ megiĩ thikũ ici nĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno megiĩ ũrigitani no harĩa ndĩrageria kũrora ngũrutia ha no reke njuge ũrĩa woka hakiri wa mbere ta rĩu nĩ ũkoraga county nĩ yandĩkĩte mandagĩtarĩ ta 50 o hingo ũgakora ndagĩtarĩ ova gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gũthiĩ na igũrũ me kĩrathi magĩthoma mũndũ ũyũ arĩkia gũthoma ũmenye akoragwo in full salary mũndũ ũyũ arĩkia gũthoma gũcoka gũgathiĩ atĩa akahe county marũa akamera rĩu niĩ nĩ ndaigania nĩ wĩra wanyu agathiĩ akaiga wake mbeca ici ciothe ararĩhagwo rĩ we wĩ mũikia kura wa Murang'a kana we wĩ mũikia kura wa Kiambu nĩ wateithĩka na mbeca icio ona ũrĩa twĩragwo ta rĩu thirikari nĩ tũthomithagia andũ arĩa mathiaga university through HELB no thirikari ndĩgũthomithagio gathiĩ kũrutĩra wĩra Tanzania ĩgũthomithagia tondũ ĩragwaka we wĩ mũrutire wĩra wa Kenya ũgaka bũrũri waku na gĩthomo kĩu thirikari yahũthĩra mbeca icio nacio then kaũndũ kangĩ nyonete kena mahĩtia na nĩ wega tũka appreciate na tũkaruta mahĩtia harĩa marĩ nĩ atĩ thikũ ici ũngĩthiĩ Nairobi na nĩ ũhoro wa ma tondũ ti wega tũkaragia maheni tuge wathiĩ kwĩ dentist kana tuge wathiĩ he mũndũ gũkorora ngothi kana o specialist o wothe especially mandagĩtarĩ ũkoraga mũndũ ũyũ he thikũ ta mũkoraga wamũria nĩkĩ itanagũkora mũthenya fulani akũraga nĩ wamenya niĩ ngoragwo ndĩ mũruti wa wĩra Baringo mũndũ ũyũ nĩ mwandĩke nĩ county fulani kũrutaga wĩra kana gũtungata andũ no rĩu ũrĩa nature ya wĩra ũcio hana nĩ atĩ andũ aingĩ ũkoraga ona mandĩkĩtwo nĩ makaunti macio o mũndũ ena kaũndũ gake ekaga kando ka mũthemba ũyũ kana ũrĩa ũngĩ no ningĩ ndikwenda kũdemonize the whole profession njuge nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ ega mũno na nĩ tũrĩ nurses ega mũno amwe merutagĩra ona gũkĩra mũcara ũrĩa marĩhagwo na ingĩenda acio makarĩhwo wega na niĩ nĩguo njugaga thirikari ona nĩ kabe kandĩka mandagĩtarĩ manini ĩkamarĩha wega handũ ha kwandĩka andũ aingĩ ugaga wandĩkĩte mandagĩtarĩ 100 no erĩ makoragwo makĩripoti wĩra Waithĩra haha tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ka nurses na county government kĩrĩko nĩ thirĩ no rĩrĩ twacoka tarĩu ti rita rĩa mbere tuonete ona national government ĩrutĩte mũtugo wa gĩthemba gĩkĩ ona tũtegũthiĩ mũno rĩ mandagĩtarĩ ona mũno tuonete merĩrwo kĩrĩa merirwo magacoka ningĩ ũkaigua Henry Rotich nĩ oka agarũrũka maũndũ ma gĩthemba agitation ĩno ya kũrĩhwo mĩcara mĩingĩ na kũheo
allowances ina na nene twajiririe hari uguo baranginyore ni justified kana ni undu ni haki yao gukorwo magika uguo kuringana na uria toikara thi twacira nawe ri ingiroka gwaku kivarwa nie nguhingice njitie mbeca nyingi no we witikire na thie kivarwa-ini kiu wagirirwo ni kundiha kana ni justified kana ti justified ni haki yakwa to ni tuiguithanire na twekanirira kiro haha ni tukirite hari hakuria kana ni justified ni tukirite tondu riri matirauga riu tuhei kindu kingi kia mwanya marauga twereirwo kina turaneo karungo twereirwo kina turaneo nuthu na ni uru muno mundu unyitiriire maica ma mundu kwaria ma ona ria tutetagira murutani uria tindire na kana na riu turari uhoro wa nurse na ni uwe ndagitari uria twiragwo ni athia specialize athomera kurigita kindu kingi ni igego riu kana ni ngoro kana ni kaundu karia kangi ateithagiririo ni nurses na ithuĩ na kuria macinani ona tumetaga mandagitari mundu wothe waingira kuria thibitari urakurora tondu niwe wambaga kukunyita gutungatira utana ai kukirie erirwo ri mumwiriri ni oi kuria gikoima ni amwire atiriri riu kwa ihinda riri kwina oritu ABCD he kahinda kangi kaiganona no nake ri ndagagituike o arokerwo rucini ri no gutinda tindikai na nda yakwa niho koguo ni uria ndiroiga ri wa mbere uhoro wa ku devolve health was very important tondu ni twagia na supervisor hakuhi supervisor wa atiriri tuonaga tene dawa cia twarwo thibitari cia thirikari ciarutagwo igatwarwo ma-pharmacy kana ma-chemist maria me around ndagitari akaga thoni agakwandikira dawa agakwira thii ugure haria mburu chemist na mburu chemist ni ya ndagitari mburu na dawa icio thirikari ikugeretie kuirehe hakuhi nani ni ndigitwo na thogora wathi kana ndigitwo hatari marihi no ugakora handu hoguo ri ndagitari ni ciathiuraga andu ndagitari ni ciagaga guthie kuruta wira mahinda mathaa maria magirire ukerwo atiriri thina waku ni wa matu na ndagitari wa matu ri no umukorire kiriniki iri mukuyu haria thutha na ndagitari ucio ni murihe ni thirikari when we devolved health it was very important nigetha tutigirire atiriri we ni uramenya chief officer waku wa health no akohithukira kiriniki ni ya Gatanga any minute ni araikara uguo kamenya atiriri CC wa health no ahote kuhiuka abate na haha mugeka ndagika yothe uguo ni ugukinderia wira-ini na tumawaganu tunini twathiaga na mbere tukagiria motungata mega mogima wa mwiri tukinyanire ri ni tukuhota kuninwo na ni ndirona thirikari ino ni irageria kunyihia garama ya urigitani uri ingi miuria ri ni tige gutigia kigina kinene national government gwithamba ni kuruta nguo to ni twa devolve health heanai utungata na support ire yothe ingibatarania na mbeca cia kuigana tuteithie mandagitari maitu makinderie matige guthomaga makora na tuteithiririe nurses marute wira me well motivated ni ungetekaniria na mheshimiwa ati ni twatengerire gutamburukia kiri ugima wa mwiri motungata ma ugima wa mwiri ona itana kinya hau tondu the national government is not better ona national government ya gukorwo ye worse gukira county. In fact, I think the national government is worse because it is the supervisory authority. Niwe ura supervise ke. No ura supervise county government na yura mararuta. Koguo matikukorwo mari o kumukira. Joke jugi atiriri ona itana kinya hau. Mundu ugwitwo constitution itu ino jeruri. He kindu gitagwo limitation of rights. Limitation of rights. Ugithoma limitation of rights 23, 24, 25. Her right itari limit is right to life and right to health. Itire limitation at all. Koguo kurimiti mundu right ya mundu murwaru ni tondu nasi timurihe kati mwongerere mucara ri is against the constitution. Yani nurses matire na right ya uko magomete. Tondu kugoma kwao ri ni kwa affect rights cia aria arwaru. He mutumia riu guthie kuheo mwana akuire nda. No na keriu nurse uyu. Just a moment. Okay. No anyita ndirakwira. Nurse ri ndangĩhũthĩra mũrwaru nigetha arehe rights ciake. Na nĩ tũrona mũtugo itarĩ ndona nĩ itangĩenda kũigua at all. Atĩ kinya arimũ nĩ mekũgoma nĩ getha mongererwo mũcara mwana acabe. Koguo rĩ bũrũri ũyũ tũtirĩ na bata na rights cia ciana, tũtirĩ na bata na rights cia arwaru. Parliament nĩ kwenda yeherie kĩndũ gĩtagwo union thĩinĩ wa arutani na thĩinĩ wa
sectors iria itari na limitation of right wanyita tondu macoke parliament move a step further yo yenyewe yo jukumu ya kumanijaga mishahara wanyita no rwaigwa thigari cia Kenya igomete niki no nĩ merĩga gũthiĩ gũcũrũ kwari mwana ona mathiĩ cũrũ rĩ no rwaigwa magomete matingĩtĩkĩrio ũraigwa igomete matingĩtĩkĩrio turagĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa ũrarora mwana agome atĩa mũndũ ũrĩa ũrarora mũndũ akuĩre thibitarĩ agome atĩa mwana atuĩke ndegũthoma angĩkorwo mũthigari nĩ ekwĩrwo ndũkũgoma rĩ nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri rĩ mũndũ ũngĩ agoma atĩa nĩgetha mũndũ akue nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩmanage management ya andũ in a better civilized manner ĩyo nĩ ndoima hau number 2 thirikari ĩingĩraga na agreement na andũ atĩa ĩtekũhota kũfulfill wahota gũkorwo atĩa we nĩwe minister wa finance nĩ waikara thĩ na waikara na andũ mwaiguana nĩ ũkũrĩha ũgacoka ũkaremwo what was the basis of agreement ũretĩkĩrire nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũhota gwĩka atĩa ndũkũrĩha ũguo nĩ kuuga ndũramenya ũrĩa ũreka mũndũ wothe ũingĩranĩte na agreement ikacoka ikarema kũhingĩka ndamenyaga ũrĩa areka wĩta mũndũ ũmenyerete gũtetera haki cia andũ mheshimiwa kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩ university rĩ waigua atĩ nurses matiagĩrĩire gũkorwo makĩgoma kana mandagĩtarĩ kana arimũ mekĩrwo kĩrathi kĩmwe thĩinĩ wa mekĩrwo kĩrathi kĩmwe na thigari na mekĩrwo kĩrathi kĩmwe na army nĩ ũkuona toguo arĩ haki kũrĩ arimũ acio na tondũ ihinda rĩrĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ nurses rĩ nurses mena kĩhoto gĩa gũkorwo makĩgoma nĩgetha metie kĩrĩa merirwo wa mbere ona ndĩ mũteteri wa haki cia andũ ũmenye ona niĩ ndĩ MP wa Kĩharũ na Kĩharũ ĩna andũ mandĩkĩtwo marĩ nurses na nĩ manjikĩirie kura no kũrĩ ona andũ aingĩ mũno marathiĩ thibitarĩ kana magũthiĩ thibitarĩ makore ũtungata wao ũhotomete nĩ gũkorwo atĩ our nurses matirĩ wĩra kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwetha haha gatagatĩ-inĩ harĩa tutarahinyĩrĩria mũruti ũrĩa wa wĩra nurse kana ndagĩtarĩ no ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tutirahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wagurara mwĩrĩ agĩthiĩ gwetha ũtungata no generally speaking ũrĩa ingĩenda kuga ũngĩthoma economics kana ũthome ũhoro wa ũkũria wa bũrũri ũhoro wa kuongerera mĩcara nĩ kĩndũ gĩtagwo njora ĩna mĩthece ĩrĩ double edged sword tondũ rĩu rĩrĩa andũ metia mũcara nĩ maikara wega no ningĩ o rĩrĩa mĩcara ĩrathiĩ yongererekeire bũrũri-inĩ economically noguo mbei cia andũ ithiaga na mbere na kuongerereka na mbeca igate thaha na igate value koguo nĩ twagĩrĩirwo gwetha critical figure harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha our nurses kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩhaga arimũ aitũ tondũ rĩrĩa wongerera mĩcara ya andũ othe tondũ nĩguo gũthiaga mũmbunge etia mũcara ongererwo ndagĩtarĩ nake akona nĩ atigwo na thutha agetia kuongererwo lecturer agetia kuongererwo mĩcara kana level ya mĩcara yeyongerera kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩ indo iria tũragũraga tondũ no imwe tũgacidimandi o ithuothe twĩna mĩcara mĩnene o mũndũ agathiĩ ambatĩrĩtie bei mũtu naguo ũkeyongerera koguo maũndũ macio magakanjana koguo no nginya tũngĩrora ta bũrũri scale ya mĩcara harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ no ningĩ reke ngũcokie harĩa thutha hanini bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri interesting mũno my brother bro tondũ ũkoraga ta rĩu county government harĩ mbeca iria maheagwo gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kana 70% gũthiĩ na igũrũ gĩũkaga chwa gĩthiĩte mĩhuko-inĩ ya andũ na njĩra ya mĩcara harĩ mĩcara ĩyo yarĩhwo around 52 to 65% depending in county ĩrĩkũ mĩcara ĩyo yothe ĩthiaga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ koguo ngakĩenda kuona atĩa ona tũkĩroraga maũndũ marĩa mangĩ ma kuongerera andũ mĩcara reke tũrore mbeca ici ciumaga ha balance ĩno yumaga ha tuongerera mbeca ici cikuma ha nĩguo tũgakorwo kĩndũ kĩu tũrarĩrĩria nĩ kĩndũ kĩho ta rĩu juzi ndĩraiguire SRC makiuga atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ chairperson nĩ hekĩrĩirwo ngirimiti nĩ COG kana Council of Governors wa mbere Council of Governor ndĩarĩ na legality ya gwĩkĩra ngirimiti tondũ tiyo yandĩkaga arigitani na nurses wa kerĩ SRC marauga gũtirĩ mbeca cia kũrĩha nurses rĩu ngona hihi harĩ andũ makungirio wara
kana tugithie na ihenya na kwarĩrĩria ũhoro wa mĩcara ya our nurses kũhonia kaũndũ karĩa karĩho hĩndĩ ĩyo tũtakorwo atĩ ngirimiti ĩno twetĩkanĩra kana yandĩkanĩrwo ĩna dates kana nĩ finite ti kĩndũ atĩ ũkwaria oro ũguo gĩkahanĩka mĩaka ya tene nĩ kĩndũ mwĩkĩranĩire nginya date iria gĩkahanĩka koguo hingo na kũrĩ andũ mateng'erire kũhonia kĩronda hĩndĩ ĩyo makĩriganĩrwo atĩ to kĩronda kĩarĩho mũndũ ũyũ arĩ mũrwaru makĩria agĩrĩirwo nĩ kũhonio biũ tũrĩ oro hau tondũ no wauga no atũhe wega ũrĩa gũkaga mũtu ũgakorwo wĩ na goro no tuge mbunge nĩwe tongoretie gũkorwo ĩgĩka atĩ ĩgĩtũma indo cikorwo ciĩ na goro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Wauga atĩrĩrĩ ũguo mĩcara ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩrĩka rĩ noguo andũ mathiaga na mbere na kũgũra indo iria ciĩho na mbeca nyingĩ na tondũ mbunge nĩyo andũ arĩa makĩrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ no tuge acio nĩo matũmĩte mũtũrĩre wa Kenya ũkorwo ũkĩgĩa goro ndũkende kũngenia no wauga kĩroko tene ũguo nginya riũa rĩtaumĩte wangenia nĩ tondũ ona PMG gwĩciria aratheka tondũ nĩoĩ na nĩ ngwenda kwĩra eroreri othe akameme kũrĩ maheni matwaragwo gũkũ nja atĩ mũmbunge wa Kenya nĩ mũndũ ũrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno ti atĩ nĩ tũrĩhagwo ũũru no andũ mangĩmenya mamirioni macio maiguaga tũrĩhagwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩrĩo mangĩmenya ona ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ gwetha ũtungata especially rĩrĩa wathiĩ gwetha kura mũndũ wĩheanĩte gũtungata mũingĩ ti mũndũ wa kũrora mũcara na ndirauga ũguo kwĩyugithia in fact honestly speaking na no ndore kamera ũguo itakũbucia niĩ ũngĩnjũria mũmbunge wa Kenya arĩhagwo mbeca cigana ndiũĩ kwaria ũhoro wa ma niĩ ndiũĩ mbeca iria cingĩraga akaunti yakwa ciĩgiĩ mũcara tondũ tiguo wandwarire mbunge no ningĩ nĩ gũkĩenda njuge ngĩtetera andũ othe no rĩu thĩna ũrĩa wĩho wa ithera nĩ atĩrĩrĩ akenya aya angĩ nĩ moĩ mbeca iria mũmbunge arĩhagwo nĩ cigana na ikorwo iki 1.2 million icio nĩguo mũcara wa mũmbunge wa Kenya reke njoke point-inĩ yakwa mheshimiwa ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ hakoretwo hena agitation nene mũno ya andũ makorwo makĩongererwo mĩcara arimũ makagoma makauga nĩ mekuongererwo mĩcara mandagĩtarĩ makagoma makauga nĩ mekwenda mongererwo mĩcara ũkaigua kotuo nayo nĩ yokĩra ĩkauga aruti a wĩra thirikari mbunge makarũgamia mĩhang'o kũrĩa mbunge ya maũndũ mangĩ makauga nao mambe mongererwo mĩcara oh yes na hĩndĩ ĩyo rĩ ya mbunge yatuĩka nĩ ya kuongererwo rĩ matigomaga rĩu ndũnaigua agĩkũria kaĩ kwĩna nduka ya mũtu mbunge nĩyo ĩtongoretie kũrĩa ngima thikũ ici marĩagĩra kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe tarĩu ndũngĩthiĩ kũiguithia nurses na njĩre my brother haha PMG ndagĩthiĩ kũiguithia nurse kana mũrutani ona kana mũthigari atĩ wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wa bata mũno ĩ tiga gũtetera wongongererwo tũbeca no mũmbunge ũrĩa waikĩirie kura agĩkwĩra ndathi gũkũhang'ĩra rĩ ũraigua akĩhũra matira kũrĩa akiugaga ongererwo mũndũ ũcio ageria gũkuonia atĩrĩrĩ ndĩna kahinya gagwĩtia kĩndũ kĩnenanene na niĩ ona nĩ ngũkinyĩra ũrĩa cirutaga ndĩmũhũre ngeta ndĩmwĩra ĩka kana ngomi kana ngomire ũguo rĩ o ũrĩa maratwonereria kũrĩa igũrũ kwanja andũ arĩa marathiĩ gwĩtia mĩcara mugaga atĩrĩrĩ ithiĩ ona toko iyo iraiywo that's the statement mathiĩ makiugaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũrerwo tũtigetie mbeca na iria ona tũratinio igoti no kũiywo iraiywo marahororera mbunge mĩcara na mbunge ũcio na menda ũrigitani matiwamũkagĩra gũkũ macokaga makahakũra mabeca magathiĩ kũrigitĩrwo kũraya mũndũ ũcio no mũiguithie atĩ mwana wake ndakarĩa nyama na wa mũmbunge wake nĩoniona nĩ aracenjirio thukuru rũa arathiĩ thukuru tatwa tũkuo twĩna tũbox tũngĩmũiguithia kengwĩre mũndũ mũrata wakwa mbũrũ ndarĩ K24 hĩndĩ ya mandagĩtarĩ magomete na tũgĩtũmĩrwo twarĩ na studio na mũnene wa union ya mandagĩtarĩ ngĩũria ndagĩtarĩ ũcio atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ nĩ mũgomete mũrĩhwo rĩ nurses nao mũregete gũkua package yothe inyuĩ muongererwo rĩ aya angĩ nao githĩ matigũcoka onao makĩgome macokire makĩheo ngiri magana macio mana ngĩũria kwanja ngĩmũria ũrĩa wathiĩ thieta gũthĩnja mũndũ ũtarĩ na nasi wagĩtiga nasi atĩa atongereirwo kĩ mbeca
bururi mahitia maria mekirwo manene ni kugia na kiama gitagwo SRC na ndi ndona kiama useless thini wa Kenya takin Ni undu wake. Ekaga atia wahota atia kutuika ati in fact look the terms of reference yagiriwo ni gwika atia SRC yagiriwo ni ku harmonize in fact the language used ku harmonize kurehe mishara ya andu othe me hamwe na SRC wethiete agacira na mabunge ikahitukia icio igathie mandagitari ikahitukia icio igathie arimo ikahitukia icio union nacio igoka ikademand there is no order in the country of Kenya handu hegainie uhoro wa remuneration kana andu kuheo mishara na kuheo kiria magiriire na kiria wothi tondu haha no wagia na union na haha no wagia na CRC riu ri CRC already ni structured salary ya doctors wacoka doctors ni cigikata ikagoma riu ri MPs githe matiratu gute ni mekuyongerera tondu already ndwamoimire power we have got SRC no ni watiga kiama kia bunge parliamentary service board no ametiga intact ndiagiririo kuongerera ka ku negotiate ni wongerera madagitari na mena union ndiagiririo ku negotiate ni wongerera mishara ni wongerera arimu na ki yani there was no order and there is no order koguo ria wagiriwo ni gwiko right now ni ndiro igandi matikae kuongererwo mishara no mishara ino irongererwo selectively uguo ni kuga atiriri undu uyu wahitukirio thiini wa constitution of Kenya SRC gukorwo ikiheo wira ucio ni remetwo 100%. I think gwenda gucoka haria thi njugie uhoro wa wigiririki wa kugaya mbeca cia bururi hau ni hodoro na tatu terethete ni tondu ta riu tuoyaga igoti kindu 1.6 trillion Kenya shillings riria tuoya mbeca icio ukumaka muno kumenya ati mbeca icio hakuhe ciothe ithiaga kuriha mishara na kuriha kindu gigwitwo mathire debts mbeca iria tigaraga cio thii wa na mbere itingikinya bilioni 200 hari 1.6 trillion na riria twari uhoro ucio hari utungata uria thirikari iheaga Wanjiku uria no nginya tuikarage na mbere tukiongagirira hinya tondu niguo wongagirira kindu gitagwo standard of life wathi ni uhoro wa githomo wathi ni uhoro wa urigitani ni maundu maria mongagirira bata maica-ini ma mundu na makongerera ratha makongerera karoiko maica-ini ma Wanjiku no ru ndakirikia kuga uguo ri thirikari ya Kenya twina thina munene muno na nie mburi magaro teach ni undu wa thina ucio gukorwo ati tukigaya mbeca cia bururi ni tugayaga mbeca nyingi muno igathie mishara-ini na ti mishara ya andu aria maheaga Wanjiku kindu gitagwo essential service kwina a lot of duplication thirikari-ini ta riu thirikari parastato kindu 200 ma kindu hari parastato icio reke itwaragie ma toka sector ya mai kurathurirwo mabodi muthenya wa ira bodi iria ciegie uhoro wa mai peke yake kana igina kana makambuni ma thirikari ugukora irakinya nginya kibau o riria nyamu ici cingikuyo ithondekwo kambuni igire ithatu tondu wira wa thirikari ni kuregulate ugacoka ugathie ningi uhoro tondu mbeca ici turari uhoro wa kigina gia thirikari ruraria mishara no thii wa na mbere ni gikabu gia thirikari hari kambuni icio 200 ma kinduri ugakora hari imwe irutaga biashara ti kambuni cia gukinyio tungata ni kambuni cia kuruta biashara na ni njugaga atiriri business government should never be in business of doing business ni tondu riria thirikari ya igafengi ugakora ina consolidated bank ina majority stake na NSSF thini wa National Bank fengi icio ugakora ni cithondekaga faida iria nini muno kana hathara riria kambuni cia andu kiumbe ta Equity ya guku Murang'a na KCB na ko thirikari na gasteki kanini marathondeka faida nene muno ugathie taru uhoro wa guthondeka thimiti ugakora kambuni cia andu kiumbe irathondeka mbeca igithondeka thimiti East African Portland Cement kuria thirikari iri thiini riu mari thiini wa irima iriku muno marabatara bilioni 15 na igoti ria kwa nani riria ringiukagwa ka thibitari rithie kuiga kambuni eno irugamite uthie Mumias etc ni tugubatara tugie na thirikari nini
kuhonia maundu maya mekwo thiini wa bururi gukorwo ni turakomba muno gukorwo ni tura overburden andu amwe kuruta wira munene makarehwo mbeca nini no nginya tweheria andu othe redundant kwari uhoro wa ma taru ria twekire devolution ona ngiuma hau ha makambuni twadevolvire ugima wa mwiri tukidevolve kindu gigwitwo agriculture maundu ma mai ni devolved na utungata ta ucio na ungumania no riu ri ona ungumania ndiui no riu gukora taru uhoro wa agriculture ri hena mundu wa national government urarumbuia uhoro wa agriculture guku Murang'a hena CEC wa agriculture ena CEO wake na national government ina ministry full fledged ya kudiru na agriculture mundu ucio aikagia theci handu hoyo wambiririe mbere yake o hau uyu waikia theci na aruta thangari uyu ngi no ho araikia theci ati ni thangari araruta duplication iyo niyo iraharia bururi wa Kenya ni ugetekana na uria mucimu arauga ni duplication iratugia kana ni ungumania uingirite muno thiini wa system citu o ati mbeca tondu gutuikaga ati 30% kana gicunje kia 30 hari igana kia mbeca iria turogotaga ciothe cingiraga mihuko-ini ya andu kiumbe wa mbere ni ngwitikania na kihoro wa duplication tondu hau agwerera agriculture ni horo wa ma na heana example njega muno umwacimburia eterero cio ngi akeribaribere thangari nigetha ucio ngi ari etererwo agire bataraitha arehe nigetha ngi ari uka na mbegu na akio ngi agetererwo agoka kuhe mai ni horo wa ma horo wa duplication wiho ungumania wiho na number 3 wagi wa mawira tondu tare utungigia na overnight tugete ni twetikira ithuothe tunyihie uhoro wigie andu kwaria mandikitwo ni thirikari no tukorwo na andu aingi muno tungikorwo nao matari na mawira na nikio horo wa agenda isinya cia president wina bata muno tondu ni arekirira muno uhoro wigie guthondeka uhoro wa iganda na tugithondeka iganda ni tukuhota guthondeka mawira nigetha andu aria tuhithite kuria rungu tondu waingiria ungumania niguo munene muno wandikani-ini wa mawira wa thirikari o kuu twina duplication no kugukora kuri andu ingi muno mamairiire kuu na angi maheagwo misara aria wigua magitwo ghost workers matarutaga wira no mbeca ni amukagira umwe no kibandi kimwe ugakoraga kiraruta wira na andu maigana ona ri tungithondeka tutuike ni twahota guthondeka iganda na guku gwitu icagi-ini tukahota kumenya kiria kingiagira tukonita guku kiharu njiguaga tha muno arimi magikaya ni undu wa mathina maria mututhekagirira ati matheru twirwo theru icio njigua kwi mabururi mana guku kanena guku Philippines maugaga no maneo theru icio mai cietagwo pest mai rute dawa twirwo okorene guku ithanga rio Murang'a kuria muico biu mwena wa Gatanga kuria Kianda twirwo na ku ithanga ni iganda iriku tungithondeka cia kumithia maembe andu aria mena utaramu ucio mehithanitie kuria gwa thirikari matuikia gutumwo kuo functions iria devolved cia thirikari ihote gucirugamia biu na guciruria maitho meri ihote kuonereria uria ingihota guthondeka mawira no tuhote gukorwo tukinina uhoro wa mathina manene magutuikaga andu othe mandikitwo ni thirikari ni tuguthondeka mawira anake itu mone gwa kurokaga onao tuhote kuhuthira iheo iria twinacio taranda iria twinacio andu aria itwathomu tuthondeke polytechnics citu tutuike agucihe facilities iria ciagiriire tuhote guthomithia anake itu mawira ma moko metikire kuingira kuu mamenye tugie na technicians tugie na artisans tugie na plumbers taruo no wethe bundi guku guothe wa mai wage no wethe bundi wa ihiga riria guku guothe wage no ni ugukora anake gatutu haria matari na wira tungihota guthie turore the technical institutions that we have tutigire ni twacihe facilities ni ciathomithanio uria kwagiriire no anake na iritu metikire mawira mothe to uyu waku aguka gwikira thuti na tai haha na tucoke tutigirire ni twamonia marikia guthomera kuu kuria meguthie iganda iria mangihota guthondeka nini kwao mathina macio ma mothe twaragiriria ma mishara tutingihota tutingikorwo twinamo na matire hindi ngi mangitugia PMG reke tuingire haha hegi kindu gigwitwo big four agenda tondu Waithera ni mention big four agenda ni hoto ugithiaga turariria tha ici uhoro wigi ugima wa mwiri thiini wa gituge giki kiegi ugima wa mwiri ri ni kuona ta gikuhotomio ni agitation ino ya andu kuongererwo mishara tondu o toria no riri thwo umuthi agikorwo manathi ni mekuongererwo mishara he mundu ungi ugukira auge na clinical officers megukira mauge ona ithuĩ ni turenda kuongererwo mishara Mr. Buru ni thikireirie mweshimiwa DD Nyoro maita maigana ona ni tukoragwo nake nditimurani na he hindi ngira muthikiririe
analyze economic shortcomings cia bururi uyu he is 100%. Right kana wrong? Right. Okay. Na ndirahopu thirikari ni iramuthikiriria. He has completely, and it is not once, it's not twice, an extremely analytical ya mundu akiaria, especially ukiaria economic affairs na strategies. Bururi uyu oguo raigwa Ndindi Nyoro akiaria ri uhoro ucio wambiriirie ono moi atathiite wa kindu gitagwo economic recovery strategy. Na no akwire atiriri all over the world the remit ya income ya recurrent expenditure na capital expenditure, the percentage is 55-45. Wakiriwo ni kuhuthira mbeca cia kwandikana cia matereva cia ki ikorwo ci 55. No mbeca cia ku invest cikorwo ci ki ci 45. Ona we ungituika kiria giothe urona no gwikira ndari ugakigura brotiri uguo no guo thirikari ihiana agikorwo kiria giothe rona ni kuria iraria ri tondu gukorwo we na aruti aingi a wira gukira gu create kiria kuria andu mangiandikwo ni gwikira urekira indo ciothe ki da ucio niguo bururi uragite bururi uyu niguo thina uria uragite bururi uyu na constitution iyo ukegecenjio no constitution iyo ri ituka useless mundu mwogwetwo murata wa county na mutongoria wa county na muthuri wa county wetagwo Micuki amakirie muno muthenya umwe igite atiriri constitution ino njeru ri tutiari na bata nayo twendago kimundu giki kiinuke Lou, agitation ya constitutional changes. Diare na bata no kimundu giki gigete. Kiambe githigirene. Ndeto mundu kimundu nikiainuka hari. Tweherie constitution tuige ki kado. Hau no tukinyite. Twambe tweherie constitution tuige ki kado. Tukariganirwo ni kuria ki tumite. Tumite miaka 24 ya economic decline. Moi kunina na kunina. Riu turaria nawe haha oguo. Macadamia, Zambia maguragwo ciringi magana macio matatu. Rwanda maragurwo ki magana mana. Guku gwitu maragurwo 140. Ungithie na guku gwitu gacarage na area yo marori maturera marara raini magikuwa miti ya macadamia marorete Zambia na Rwanda. Marutaga miti yo guku magathie kuria makendia macadamia. No igwa agriculture kuria riu it is the highest level. Na guku ni guthire kata irathira. Guku turi Murang'a oguo riu it has got the lowest production ya coffee. Wathi guku gutwo Kirinyaga ri. It has got the highest production of coffee. Actually, okay. Uri ro hau ri, uri ro hau mocimu reke guongerere point ri. Uri ro hau ri, ndenda tuingire uria effect tondu niturona kwina ciaca nyingi muno na turorete na kamutongoria wa bururi no rathi na mbere na kuingirira na kuga to implement big four agenda. Aya riu anjiriria hau agenda uguo akwira ri noguo ndakwira ri agenda 4 ni handicapped tondu agenda 4 egwikwo na kigutari mbeca agenda 4 egwikwo ate angikorwo mbeca cia kuria na kunyua nicio turongerera cia kuinvest cia ningwenda gwitikania na PMG no ningi ngire andu a Kenya to gupainti rangi muiru ruthingo-ini. Ungirora mabururi ma Afrika niguo tumenye twi bururi-ine mwega. Hari mabururi maria mathini muno ma Afrika 16 undore wega biu niguo andu a Kenya mamenye twi bururi mutongu na bururi wina buthi na bururi wina mionekere ya maundu. Hari mabururi 16 maria mathini muno thiini wa Afrika ungimaturanira economy yao ni nuthu ya Kenya. Yukano wanyita uhoro ucio ati hari mabururi 16 maria mathini ma Afrika hindi o wikirite nginya mabururi mamwe matongu manini ta Mauritius ugekira kina Seychelles ni matongu no ni manini. Mabururi macio GDP yamo ni the one nuthu ya Kenya. No wajikuria wi Kongo-ini ni aramenya uguo na ni arafeel nihoderoka uritu thiwire uguo andu akanda nihoderoka matonaga ciringi 100 muthenya mweshimiwa
thina wa bururi ri tondu togukaha kuga mathina maria me bururi-ini wa Kenya ni wega tukaheana nginya kihonia. Bururi wa Kenya thina ni umwe ati no turure nawe mburu twikire ngari ino ndona haha njega ya Kameme maguta, turure Nairobi ngima, turure Murang'a, tuthie Naikuru, tuthie Githumo, tuthie Lamu, tuthie Mombatha, tugietha gitonga kimwe tu gitongu thiini wa Kenya kirutite utonga wakio thithino-ini ya moko no ti thirikari-ini. Itonga cia bururi wa Kenya na ndirauga itonga tondu nicio ciakaga mabururi. Industrialization ino yakire China, industrialization ino yakire Ngeretha, industrialization ino yakire America. Koguo andu kugaitha aingĩ nĩ arĩa maiyaga. Ndikwenda kuga nĩ kũiya. No akorwo na njĩra ciake ciothe, no ngwĩra ũnengere indigenous. Ndũkahe mũhĩndĩ. O haha tũrĩ ũguo tondu tũrĩ Waithĩra nĩ mũndũ mũthomu, PMG nĩ mũndũ mũthomu, no thiĩte kũndũ kũraya. Mũnjĩre o andũ erĩ tu a Kenya atongu, mũndũ ũcio ndarĩ akuruhanio na thirikari handũ. Rĩrĩa wathiĩ mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, wathiĩ America, wathiĩ Ngeretha, wathiĩ Faranja, mũndũ ũrĩa mũtongu mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo private sector kana mwonjoria. Mwonjoria ũyũ rĩ nĩ ũkaga akanina mathĩna marĩa mothe ma gwĩtũma wagi wa mawĩra, akanina mathĩna mothe ma ũkĩa. Tondũ mũndũ ũyũ okaga akaiga kĩganda, kĩganda kĩu gĩgakoragwo maũndũ marĩa kĩreka kĩandĩkĩte andũ 3,000 yuthi akuma Murang'a. O rĩrĩa thirikari no imandĩkire marĩ andũ kĩbaũ, andũ aya makona ũboco. No ningĩ gakorwo indo iria irathondekwo haha to cia kũrĩa Murang'a, nĩ indo irathondekwo igathiĩ kũrĩo Malawi, nĩ indo irathondekwo igathiĩ kũhũthĩrwo South Africa, nĩ indo irathondekwo igathiĩ gũteithia mũndũ wĩ China. Hau nĩho thĩna wa bũrũri ũrĩ. Rĩu ningĩ ũgakora nĩ tũrarĩma mũno. Warĩma makandamia macio merwo haha nĩ PMG, twarĩma kahũa harĩa haitũ gaciragwo, nĩho tũtwaraga kahũa factory, twarĩma ngwacĩ citũ, mũndũ ũngĩ mũgĩ wĩna wara gũtũkĩra agoka agaikarĩra gĩtĩ na agekũnja ũguo ndaikara. No mathabu areka haha. Ngwacĩ ĩyo cũcũ arĩmaga agetungumania akagũra, makandamia macio akagũra, akamatwara Merũ. Rĩrĩa watwara Merũ kĩndũ gĩkĩ gĩtongereirwo bata na njĩra nguhĩ woya mawĩra marĩa mothe mauma maheo yuthi ya Kenya, watwara China, mawĩra macio mothe woya, watwara Denmark, rĩu tũgakoragwo gũkũ wĩra witũ nĩ wa kũruta wĩra wa kĩo, no nĩ wĩra ũtarĩ na umithio. O ũrĩa tu bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno ũrĩa ngũgwĩtete hau mbere, no ũtonga mũingĩ na thithino nyingĩ ĩthiaga gũteithia gĩtonga kĩrĩa kĩreka mathabu gĩtararuta wĩra. Wĩna pointi njega mũno mheshimiwa, no nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, rĩu concentration itũ Waithĩra harĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ rĩ, tondũ kuma nginyagia kamũira twĩkĩte gĩthurano gĩa 2017 twaragia muno kamwira twikite gya 2017 twaritie muno maundu maingi muno uria bururi wagirire gukorwo gitwarithio na mbere na tukiuga 2017 ni tweka githurano na Uhuru akiuga haya mambo ya siasa imeisha riu turarĩrĩria cia referendum turarĩrĩria cia referendum na 2022 uria gugaikara. It is very unfortunate na uria agenda 4 kana irakinya handu igakunĩkanio ni uhoro wa siasa wa referendum ona nduri uroka muno ona wa census ona guo ona nduri urahiuha wega biu uria wiguikaga wi muhiu tari wa ruciu ni wa 2022 uria gugaikara na ndeigwa mheshimiwa Ndindi akiuga mutumia ari mangwaci oimeria bara na ngunia na yongererwo mutoto nyiguru yekirwo ithabu ni gitonga kiramitwara Nyairobi kuri angi marimaga mianga kuri urarima makandamia ndori atiriri nake uwe tondu niwe wi gatagati-ini gaka ni urahotera gukinyira mundu urio muikiirie kura wa Njikuri eka atia guteithiriria haha in between ya wa Njikuri na Gitonga ni tuwete guku gwitu Murang'a. We have 8 sub counties, 7 constituencies. Abunge acio ri ni mahotaga guikara thi me hamwe makorania atiriri what is our potential. PMG agweta uhoro wa makandamia na ndirakorire muthuri urenda gutwara makandamia mabururi ma nanja ethete makandamia ma kuigana aiganie containers atware na nja kare akaga twina potential ya kurima makandamia atongorire me kuria kungikurio makandamia ri ni zones nyingi iria ciari cia kahua kahua ri haithuru ni gagikwamire no turemwo ni gukorwo tugikarurumukia na ngie ya na ihenya
ino iroka ya makandamia ari ni ati atongoria itu mareka guikara thi kwaririria guthii guthomithia andu ari bata wa muti uyu marenderia mundu wi bururi wa nanja agathii guthukuma naguo twina ikorobia ni ati tureka guthii guikaria thi mundu uri urari maikorobia tukamubundithia twina zone cia horticultural ni turathii kurora mundu uri ungihota kurima horticultural uri angiheo mai ma kuigana ma kunywa enjerwo demu cia kurima ahote kuhe mimera mai tuhote kumugwira tuhote kwendagia indo twi hamwe tuthondeke thoko nene tene twathiaga karati na niyo twoi thoko ire yari nene view ngienda uhoro wa matunda tumenye tungienda miciri iria mingi muno minji cia makombe iria nyingi muno no tucigirage Murang'a tumenye ati ni twagira thungu twagia na ona ni tuge hindi mwe tugie na conference nene muno ya ikorobia avocado conference macadamia conference athungu moime murimo makiona macadamia maitu ri tukimonia ikorobia ri tumuonie uyu muciri tumwire uyu mundu uramenya kurima spices cia dania na mithemba iri ingi are we able to sit down and bring our minds together so that you can help that Wanjiko tondu mutongoria ucio muikirie kura ni ekuhota guthie kuraya raya twite mutongoria toria wi kuria Kigumo Honorable Ruth Wangari Mwaniki aratuire kwa Export Promotion Council she has gone round the world akionaga mabururi ma nanja ari niki magi consume from our country tuikare the turia bunge aria ngitumuria hindi ria wacerete Korea ri wonire tungiendia atia kahua hindi ria wari Netherlands ri no wonire no mahote kuiyiraga mahua maitu na ithuĩ tukerania atiriri na ithuĩ no tuhote kurima tuke tuwe county government tuikare thi twina munyaka munene muno PS wa mai umite county itu ya Murang'a tumwite nake tumurie ni uraigua kundu kwina tufia tungihota kwenja demu njigua muthuri uyu agitetera mugunda ungithondekwo industrial park tuge nake tumunyite mbaru tumutindike tugie na kimugunda turehe mbeu njithi kuu tumathondekere tu industries tunini onire twina njamba irathondeka itinga twithia na kia itu na iritu aria mena iheo cingihota gwika maundu mangituteithia twina group cia atumia ireka 1 2 3 nacio tuicokaniririe tuhote kumenya uria tungihota guteithiriria agenda ici nya twetagirira ri tutikona uhuru na mugithi agithiuruka uria thiurukaga kuhoya kura agitwiraga agenda forward agituragia tukwenda iriku it is upon the leaders aria mahetwo wira ni muingi guikara thi kwiyuria how can we help our people thina witu ni ateti PMG uhoro ama thina wa Murang'a na kiria gikani na Murang'a na kiria gikagiria Murang'a icoke haria yari hindi ya kirago wa itongu na andu megwitwa matiba ni atongoria a Murang'a kwaga kuiguana na kwaga gukorwo makirora in one direction members of parliament mapurite uguo governors and assembly mapurite uguo adoroko yani there is absolutely no coordination ya maundu maria magirirwo ni gukorwo magiteithia andu a Murang'a wanyita ungithie ndigutinda ngigaithiriria mundu gwitwo Ndindi Njoro ungithie constitution yake ri ni ukuona heavy work wanyita na heavy coordination na collaboration with the local person wanyita andu aya itu aguku Murang'a maikiirio kura ari gutire mundu upuraga no ri ungi wanyita na hingo ciothe makoragwo makifight permanently ni kwagiriirwo gukinya stage mafoswo kagutha guthondekwo council of leaders nekorwo ina terms of reference tondu maundu mau mothe uraigua tukiuga guku ma kahua maundu tukiuga ma macadamia maundu ma agenda 4 California ri dina andu maroima California akuma Kandara na Thika marajirire California ni tayo feedaga almost the whole of America na greenhouses wanyita guku ndere Monteno ri ikangirigiri turitie cia greenhouses tukorwo engage more than 30,000 youth na twina area ya 500 acres ya kindu gitagwo cottage industry andu aya gutiri kundu kungi thiini wa Kenya agenda 4 ingiruta wira wega ta Kandara na Murang'a because of the available that resource no raigua andu a Murang'a makiuga atiriri ati mananathi ni mandikite andu aingi muno andu 7,000 wa moria akumaku tia kuma Kandara where are they from yeah riu ri kindu kiria kina bata ni unity of purpose
na kwaga kuirana politically. Kwaga kuirana ke? Politically. Tondu politically andu a Murang'a ni mairanaga. In a very big way. In such ati ona ngikwa na idea njega atia we mutongoria ni ukuirwo ni atongoria ke? Aya angi. Ona ngienda kumenya ri tondu ndiraiguire he kamemera ri guku hwae. Andu makiugo uria meha no akija kwende ta watia nyamu ici ciitagwo presidential faction hindi o me hamwe no gwakinya mithenya area ya thiguku ni kipindi gavana wika atirire mucimu wa ndinyo ngatheti ya The Standard rucini ruru ri karatathi kana namba 4 yugite Uhuru's headache of a referendum and big four plans hena uhoro wigi hena maundu maingi muno mekuhanika gatagati ka riu na mwaka wa 2022 tariu mwaka uyu nitugwika census hena mĩario ya uhoro wigi kana niguo gwikwo referendum kana gutigwikwo referendum deputy president ni ahuritwo muno thiini wa social media ni undu wa guthie kuuga uhoro wa referendum hindi rari Chatham House kuria Ngeretha na hena uhoro wigi mwaka wa 2022 na kana deputy president ni agutwika president kana ni arateo ni Mount Kenya na maundu ma githemba kiu we warora ri ni tondu undu uyu maundu maya matiumaga na Wanjiko tu orugamaga king'ang'a-ini agathie kuga kana nitugathurang'ania kana tutigathurang'ania ateti nio makoragwo magipush agenda eno ya referendum nio maratindika no maratindika agenda eno ya 2022 ni ukuona ta ateti ario megutuma finally uria mutongoria wa bururi arongoreirie na big four agenda wage gukinyanira to uria angienda ni ukuona ateti tario thina ucio jitikirie nyambe njoke ha PMG o as second ciganona njire PMG nie ni njikareire giti na ndi mutongoria umwe wa guku Murang'a na andu kwaraniria nditagwo haro na kwari uhoro wa ma na ndikwenda kuhenania nie ndionete haro thiini wa Murang'a county murutire wa wira between us kana abunge ona murutire wa wira wakwa na governor kana county government koguo gwiciria ni wrong signal yo bwana PMG tondu kwari uhoro wa ma from where I sit kuma haria ni ndi guku Kiharu turutaga wira wega muno na governor turutaga wira wega muno na thirikari nene aria tuhetwo ni Uhuru wa Kenyatta so we are fine ni kwenda kuheana example ya bara okay kamwira daria cia Kiharu maeri mae madaka-iniri na management ya maeri Mwangi araroire bara wike ateguteithio ni members of parliament wanyita bara ukinya iraigirwo ni president we mwenyewe president hindi ya show akiuga andu a Murang'a mena right ya mai agioka guku mathiko ma mundu gwitwo Kamaru akiuga andu maiguane na maikare thi reke ngwire uhoro hama muhe chance ni getha cokie constitutionally andu a Murang'a ni right constitutionally Mwangi wa iria ari right akiiginowo yateti aya ngiothe ya Murang'a Mheshimiwa ndirageria gwiciria haro ya gisiasa kana kurwa haro hamwe kana mwagirwo ni kuoneka hihi mukirathwo tondu nie njui haro ya gisiasa nayo tongoria niria mwathie mwaikarathi na nie ngite na cikaro nyingi muno na thirikari nene na nitukoretwo tukiaria na county government na hari maundu maria mamwe tuonete bona PMG hari o kuhuthira mai macio madaka-ini ni guku Kiharu ni njethete muradi ungithi ha mugo-ini ni ukuona mai marekirwo tha ici milioni 70 guku Kiharu ni gukora ni turapushi mai ma gaturi tuhetwo milioni 250 o tukihuthirira bargaining power o guku Kiharu guthie roko 20 ni tukwanira wiki ino kana eno engi mai ma ciringi milioni 50 distribution kuma karia handu hetagwo Kayahwe o guku Kiharu ni gukora mwena wa irrigation tondu no mai twina muradi wa Merisho Murika tuhetwo milioni 250 maundu macio ni motongoria ni in my opinion mundu no wa PMG mundu no wa push mwena uyu na akio cio ngiaga push mwena uyu kiria kina bata ni Wanjiku agiotungata no tariu bwana Mburu ingithie gwethera andu a Kiharu na nore ruhiu rwakwa wega na thie hurithie wabici-ini cia thirikari no ngore mundu na njigue tondu wa urumwe wakwa no ningi mundu no wahuthire tactic ingi o mundu uyu wina kigina gia thirikari muikare nake thi reason na wone kiria gigubatie koguo governor arutira wira wake wega na ithio mundu ria anyitaga itemi haria anyitiriire
na kiria kina bata uhoro-ini wa mai riu cokia kiria giakwa kiria kina bata mwena-ini wa mai ni andu bagaturi manyue mai amugoiri akiharu ngima ucio niguo tungata guka hari mwena waku wa wanjuria kiuria very broad tondu kina uhoro wa referendum thiini wakio na kina agenda 4 ingira uhoro wa siasa na big 4 wakorwo he kindu ndiramenya kirahe Uhuru sleepless nights ni uhoro wa maundu macio wa gweta andu gwiciria hena referendum na muno makirio na andu kuhura siasa cia 2022 o riria we riu gaka ni kanya gake ka muico gucementiri gase yake reke ngwire ungikorwo urathomagira kothi fulani muthenya wa kigeranio kinye na wambie kuona hari topic ureciria igukorwo haria kigeranio-ini na nduri waciguria ni ukuigua ndukwera disturbance ya mundu ono omwe niguo wikire kio giaku giothe hari kigeranio kiria kiharia muico na ni ndireciria munene wa bururi justified kuuga kindu giothe gikurehe hahu na kindu giothe gikurehe ngui ya gisiasa thiini wa bururi wa Kenya tutikambe gukihe kahinda mahinda-ini maya ma miaka eno ena tondu horo wa mani ati andu a Kenya ni twendete siasa muno na hari haguka kindu kigiite referendum believe you me riu big 4 yothe ona ndikaumira ndirisha tukarigwo yathire ku tondu twaingira siasa na hakiri ciathie siasa-ini ukoragwo riu ni mugikuyu aking'ethanira na uyu ungi na riu maundu maya mangi mothe twaragia magima maundu ma guteithia mundu ta maya ma big 4 magukorwo matire na kanya guoko horo wa siasa cia 2022 na ni wagweta maundu maingi nginya horo wa Ruto gutiganirio ni Mount Kenya Ruto ni murata wakwa na niĩ kwaria horo wa ma na ingĩhenania andũ no makiuge na njĩra ya gũtũma message kana ona makĩhũre gũkũ kameme niĩ ngĩũrũra gũkũ kĩharũ mahinda maingĩ nĩ njiguaga mũthuri ũcio no wendetwo gũkũ macinani no ningĩ wendo ũrĩa mũnene ũgoka tũrĩa atongoria Jubilee twaruta wĩra nĩguo na tũgĩũka kuga Jubilee heo kahinda kangĩ ũmenye niĩ ndĩ Jubilee MC aingĩ me Jubilee na ũrĩa tũgakorwo tũkĩrũgamia God willing agakorwo ari Jubilee tungikorwo twina meri wega tungiuka kugaga tuoka kumuhoya kanya kangi tondu riu bara ya mugoiri wa teri ni ndiku ni turakayakaga yaroko twendi ni ndiku yakuwe kumira merira bara ya Murang'a Kiria-ini teno twetwo milioni 700 ni guthingwo marima na yaramio andu ni maranyua mai murutite wira ucio mugikona gwetha kura tinyo na mungiciethaga ni wanjiko ukimwiraga ukai tumuhe kanya muthie na mbere no tungata no thaisia na niguo Uhuru wa Kenyatta aratwira rutai wira ukamwaririria na ni turamutia ni ciugo icio ciake very good no atongoria ni marathikiriria uguo Uhuru arauga maigwe na gutukumwe ikoimira gutuguku kungi no cio noguo mutugo mutino munene muno uria president angikorwo enaguo hindi atwathire guikia kura mweri 8 wa kanana ari othe marugamite na Jubilee maugaga ici nicio jesi cia Uhuru president riria thiururukirie akimekagira campaign augaga thurirai andu akwa makandeithie wira aria tukuhota kurutithania wira wega hau no nie na PMG twahiu koragwo riu he andu twacemanirie na ndindire kingwire ahiu gurire asa waithira ari horo wa ma tondu turathikiririo ni andu aingi akiugaga andu aya independent makinya kuria magathie mung'ethaniro na magathie kuhura Uhuru riu ndirenda kuria ndindi uyu atiriri na ari angi are they supporting Uhuru in his work akorwo ni agenda icio inyari are they with him kana o me mwena wa 2022 kurora uria gugaikara you know jesi icio twathuriire president ri ni mani jesi ciake guku macinani tondu to uria ndauga refara o kana ciari qualified gutuika jesi riu ri ni iraruta wira ucio matwirire ati nicio jesi cia president no tora ndauga agenda icio inya gutiri hindi president akoya mugithi guthiuruka guturaga horo wa agenda inya mundu wi kiharu arietagirira ndindi okia mwire u niguo mwerekera uria president ari naguo Suma rigagwo riria ihio right of reply go a chance ya rejoinda we musimu wa ndindi nyoro no uguo pia right of reply ni ungiendeka ndikie tondu ni woria kana uhoro wa oteti na kuhinga mihango iyo ya agenda inya niho ngukwiraga ihoro wa president guikorwo eri no ritu muno tondu ndari hindi agakinya ndari hindi ari uka kiharu guteithia mundu wa kiharu ndindi ari kuo no ni ahete ndindi mweke athie akamwe agethe indo wabici yothe angienda kuingira ya thirikari agethe mai macio arauga no tungata uria ungi wothe ungiteithia president niguo ndakwira muingi wa bururi uyu witu atiriri mundu wothe warugamire akirugama na Jubilee
kana kiama kingi o giothe giakuruhanagia na president ona ungikorwo waingĩrie na independent na akiuga atĩ nĩ agathiĩ gũteithĩrĩria president mawĩra-inĩ make mothe. Kwa ihinda rĩrĩ president woria kana rĩrĩa atongoria marerwo ũhoro wa gũtiga siasa mathiĩ makamũteithĩrĩria mambe marute wĩra kana nĩ maraigua ndakwĩra maraigua na gũtũkũmwo makahinga gũkũ kũngĩ. No njũrie mũingĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũingĩ onaniĩ na arĩa angĩ tũikirie kura mũthenya ũcio na tũgĩikia rĩngĩ mweri wa 10. Ũngiona mũtongoria waku ũrĩa waheire wĩra handũ ha gũka gũteithia president araruta wĩra ũngĩ wa kwambĩrĩria gũtwĩra maũndũ mana kũu 2022 rĩ, mwĩragai we rĩu ndũrĩ njeci ya Uhuru. Rĩu eherera Uhuru, thiugethe kura na thiugethe gĩtĩ na tigiti ũngĩ, ndũrĩ njeci ya mũtongoria wa bũrũri. Reke twethere mũtongoria wa bũrũri mũnjeci. Mheshimiwa, sound bite ciaku nyingĩ na ndaigua wauga wega mũno warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ miradi ya maendeleo ĩrĩa ĩgũkũ thĩinĩ wa constituency yake. Na kaĩ nĩ warũgĩrĩra PMG? Ndirogereire, ndirogereirwo nĩ wa PMG. Ndĩrenda Mheshimiwa nĩgetha ndĩrenda wega mũno nĩ egũcokerera. Nĩgetha no arie nginya rũciũ arĩ Aca reke arie. Sound bite ciaku iria nyingĩ ciguĩkaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ news-inĩ rĩ, nĩ ũkiuga andũ a Mount Kenya region nĩ moĩkaine mwena ũrĩa magaikia kura mwaka wa 2022. Icio ti siasa? Nĩ harĩ notion iria ikananĩtio. Reke ngwĩre nĩ harĩ notion na with all due respect to my sister Moitherania. Nĩ harĩ notion especially reke hũthĩre kiugo kĩu ya andũ arĩa kura ciagire kũigana. Atĩ matua marĩa mũndũ ũrĩa athurwo ekaga kana atuaga nĩ tagĩrĩirwo titaramenya wega ũrĩa areka. Na matua macio nĩmo kana mũgambo ta ũcio nĩguo ndaigua Waithera Moitherania ona akiuga thaa ici. Akiuria hihi njeci ya Uhuru Ngai mwena ũrĩkũ, tondũ me notion atĩ rĩrĩa wonwo na Ruto haha nĩ wĩngĩ maugaga kura ciaga kũigana nĩ Ruto atarire ũru. Reke ngũrenge mĩario Mheshimiwa PMG ona wenjĩtĩkĩria ndĩna ndagĩka ingĩ 10. Ndĩna ndagĩka ingĩ 10. Koguo twambe tũikĩrie hanini tũcokererie na ndereti ĩno ĩgiĩ kana siasa nĩcio igũkorwo igĩtũma kĩoneki kĩrĩa kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩa Big Four agenda ituge iria inya tũtũrĩte twarĩtio horo wacio kuma hĩndĩ ĩrĩa cianĩrĩirwo kana siasa nĩ irahotomia ũndũ ũcio na torĩa Waithera Moitherania oria rĩ, njeci ya Uhuru rĩu yatuĩkire njeci ya Ruto. Ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coka. Nĩwe wauga wega rĩu.